Haya, kwenda mwikarania na ndi hau ndimuonia kawiro kanini. Ngari yaku gikorwo ni irariki, ni urona ringi ni irate maguta ma steering mathi makiuraga. Wagirwo no gwetha handu ngiuke iguru uguo, ngorwo ni ngari itarĩ na unyitanu ucio munene. No ni Toyota Lavo, no ni Toyota 4Runner ya 2003. Nio ndĩrenda gũcenjia cable ĩ haha ya maguta ma steering, na no nginya ũmĩthie rungu kahora nĩgetha ũgĩethe wone harĩa ĩrĩ. Ũngĩikia maitho hau nĩwona cable ĩno ĩrathirinĩte ĩno, na nĩyo tũgũcenjia, na nĩyo ya steering nĩyo ĩrariki ĩno. Na rĩu no wĩcirie hihi nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩikia maitho ũguo no wone kũrĩa thutha hũraga maguta kũrĩa thutha, no ũrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, ĩyũragie nĩ atĩa, ũkwĩciria atĩ transmission yaku nĩ yathũkire. Rĩngĩ yothe yendaga kũrorwo kahora nĩgetha ũkamenya ĩroima nakũ, ndũkage kuohora kũrĩa gũtarĩ kuo. Thutha wa gũikia maitho mũno na njĩra ngunderu mũno, ndĩrona cable ĩyo nĩ kanini ũguo ta biti ĩmwe, nĩko ndĩrabatara gũcenjia nĩgetha ũhoro wa maguta ma steering matige kũra, tondũ mangĩkĩũra mĩena ĩyo ma steering rĩu na ndĩgĩcokaga gũgĩthiĩ. Ndĩrenda ũikaranie naniĩ, ti kabindi gekũrĩa ihinda inene mũno, nĩ kabindi o kanini, na njũĩ nĩ gĩa gũgũteithia. Ĩno nĩ Toyota 4Runner 2003, ĩna thĩna ũcio wa gũgĩita maguta ma steering, ũkaigua steering nĩ yoma. Rĩu thutha wa gũkĩrora ndĩrakĩona nĩ ha, ngwenda ũikaranie naniĩ hau nĩgetha tũgĩthiĩ kũmĩrutĩra wĩra, tũcenjie tũkarute tũgũre kangĩ. Ikara mũtambo-inĩ, ngacokia ngatho mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai, mũmerekia wa Jing'o Diaspora Television, na nĩ ngĩkenaga nĩ inyuĩ mũnjĩtĩragĩra. Ikaragai hau ngamũbundithia kaũndũ na mũthiĩ na mbere na gũ subscribe angĩkorwo nĩ wa mbere kwĩrorera video citũ. Subscribe nĩgetha video yothe njerũ ĩgoka. Twĩkĩraga video mĩthemba mĩingĩ mũno cia ũrutani, ndũkae gwĩthũkĩra ũgĩtuĩka no mbeca o harĩa ũkĩrĩ. No ngorwo no gwitũ mũciĩ Toyota ta ĩno ndĩrĩ hinya, no gakiripu kũgũra ũrute gakĩbũ karĩa nĩ ngũmuonia. Ikara hau mũtambo-inĩ. Rĩu nĩ tuohorete cable citũ, tũtũ no nginya ũcenjie, tũtũ nĩ tũthiraga na ihenya, ndakwĩra tũu nĩ tuo ngũcokia natuo harĩa rungu. Nĩ ngũgĩtonya hau o kahora. Ngatucokia gaka nĩ tũgũcokia harĩa ngũmuonete haha, na rĩkĩu gwĩcokia nako nĩ ngũkĩmuonia kauma hau thĩinĩ, gũkata tũkiripu tũu tũirũ. Rĩu nĩgetha wĩra ũgagĩthiĩ ũrĩkĩrĩire, gatige gũita maguta ma steering ũrĩa ngwĩrire. Ikara o hau ikaranie naniĩ nginya tũrĩkie. Rĩu ũngĩona kamũbira nĩ twagacokia wega, kĩnyitithia ũrĩa kagĩrĩire. Rĩu nĩ kerũ, tũgwĩciria maguta megũkorwo magĩthiĩ wega. Nĩ wega rĩngĩ ũgaikia maitho ũgakĩona. Nĩngũcoka ndĩkĩmĩhure ngĩria maitho mwena ũyũ, handũ hehithĩte mũno no ngwĩciria no ngũkĩona hanini. Ngĩikia maitho hau nĩ ũkuona karĩ hau thĩinĩ, twagekĩra ngĩkĩria maitho mwena ũyũ ũngĩ hau, wakona kau ke hau hau nĩko twekĩra. Gĩikarania nĩ thengiũ nĩ kũhe mahinda maku. Thiĩ na mbere na gũtũhe subscribe yaku na gũshare nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ agĩteithĩkĩre o hau. Na mahinda mega. Rĩu no gũthambathambia tũgĩthambia. Ngari yendaga kũigwo ĩ theru nĩgetha yakĩrĩkia ũgakĩona. Hello, my name is Margaret from Ikebu Real Estate, number one real estate that considers transparency. Here, we deal with buying and selling of properties, and also we do rent collection. For more information, call us through this number 0721 820 211 or visit our main office at Naivasha Kayole Garden Building, first floor. We give you the best services. Thank you.